Migomo ya mahinda kwa mahinda na kuhinyĩrĩrio kwa aruti a wĩra arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ iria irĩ rungu rwa thirikari cia kaunti nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marurumũrĩte ndereti ya kwenda thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 5 icokio rungu rwa thirikari nene. Kũringana na rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia wagĩrĩru wa mandagĩtarĩ na motungata ma ũrigitani KMA, itua rĩa gũtwara motungata ma ũrigitani rungu rwa thirikari cia kaunti rĩtiarũmĩrĩire watho na magavana mwereire ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa mbeca iria ciarogotagwo nĩ mathibitarĩ. Wĩra wa gavana warĩ kĩndũ gĩtagwo public health. Magĩrĩirwo kũrora maĩ ũrĩa mahana nĩguo andũ matikagie mĩrimũ ta cholera. Thibitarĩ ta Pumwani Maternity nĩ thibitarĩ ya county, tondũ tene nĩ County Council of Nairobi ya manager Pumwani. Motungata ma thibitarĩ ici makiuga mathiĩte na mbere na gũthũka tondũ ona mũtaratara wa kũgũra indo cia thibitarĩ woyaga ihinda iraya mbeca ingĩkauma kũrĩ kĩondo gĩa kaunti. Koguo ũmũthĩ ũngĩenda kũgũra bulb ya thibitarĩ no nginya ũthiĩ ũkorie kaunti. Ũngĩenda gwĩka kĩndũ kĩngĩteithia mũrwaru ndũngĩhota tondũ we ndũrĩ mbia cia kũruta wĩra ũcio. No thirikari nene ĩroiga ihĩngĩca iria itũnganĩtwo nacio ciagĩrĩirwo nĩ gũteithũrwo handũ ha kũrĩra mathĩna maya. Katiba already ndĩngĩkorwo ĩgĩtĩkĩra ũguo kũrendwa, no ĩngĩgakinya vandũ mũkenya wa kawaida auge njĩra ĩrĩa arona mbega nĩ gũcokia, ũcio nĩkĩo gatwĩra na ũrĩa tũkerwo twakinya vingo nĩguo tũgeka. Thirikari nene yendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kwagĩrithia motungata nĩguo akenya magunĩke handũ ha rĩciria rĩa gũcokia thibitarĩ ici rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari nene. Gũcokia nĩguo kwega kana nĩ kũndiũ na maũndũ marĩa marauga ĩcokue, tondũ marauga ĩcokue nĩkĩ? Gũtirĩ ndawa thibitarĩ labda, gũtirĩ andũ a wĩra thibitarĩ labda, icio ikafixwa rĩ no makauga icokue. Mandagĩtarĩ marenda watho wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 ũrutithio wĩra, na oho bunge ĩhĩtũkie gũthondekwo gwa komishoni ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ Wajir mangiuga matirĩ ndagĩtarĩ na Thika mena ndagĩtarĩ ana. Ndagĩtarĩ acio matingiuma Thika mathiĩ Wajir tondũ kaunti ya Thika ĩrauga andũ aya nĩ aitũ. Twarega kwa address ĩyo tũkorwo tukiva Kenya solution mbega na tũkorwo tũgĩtuĩka andũ maratuĩka emotion tukenda kureact na njĩra ya kĩgũthũko haraka. Mandagĩtarĩ maugĩte thirikari cia kaunti nĩ ciaharaganirie mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wateithagĩrĩria thibitarĩ ciothe kũruta wĩra kũringana na ikĩra ciaguo, gũkũ makĩhoka bunge nĩ kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.